Thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩbingo TD akaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo mbeũ njĩthĩ aya magomithanĩtio nĩ ataaramu a kothi ngũrani itanya rĩ kũmanorana nĩguo mateithĩke kĩmũtũrĩre. Kothi ya moko nĩ ĩratũteithia atĩ no wĩtuĩke wĩ self employed. Self employed nĩ gũkorwo atĩ no wĩyandĩke na no ĩgũkorwo no ũkorwo atĩ handũ wa kwandĩkwo no ũthiĩ wanjĩrĩrie handũ biacara yaku kana ũthiĩ wanjĩrĩrie kaũndũ karĩa gagũtũma wonage irio o cia o mũthenya handũ wa gũthiĩ kũingĩrana na maũndũ mangĩ ma ũtharia. Na kuona atĩ arutwo 120 nĩo mekinyĩtie gũkũ, maabitha a rũhonge rwa ũrutani thukuru-inĩ ĩyo makiuga atĩ nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa mbeũ njĩthĩ marahĩmbĩria kothi cia moko. Ĩrĩa yambĩrĩirio mũthĩ nĩ mũheshimiwa witũ Geoffrey Mũrĩmi Gakuru, our MCA Kene Ward, nĩ njũĩ nĩ gũkorwo ĩ benefit to the trainers arĩa megũ a trainees arĩa megũkorwo gũkũ, na nĩ njũĩ nĩ megũgĩa na kĩo na kosi cia moko rĩ nĩ igũkorwo i beneficial to them. Geoffrey Mũrĩmi nĩwe MCA wa wodi ĩno ya Kĩinĩ akiuga atĩ wabici yake ĩigĩte keheri mbeca cia gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ magunĩka na mathomo maya na matakũrĩhana nĩguo mateithĩke o ene. Nĩ ũndũ wa mabatara marĩa youth citũ ayuthi aitũ menamo na makaremwo nĩ kũingĩra thukuru ta ici, nĩ mokire makĩria ma arĩa tũrerĩgĩrĩire, nĩ moka makĩria ma student 120, na na promise othe nĩ tũkuoya nĩgetha mabundithio mawĩra macio na nĩo mahote kũingĩra industry citũ ta iria tũrambĩrĩria kwambĩrĩria kũrĩa Thagana. Augĩte atĩ nĩ mokĩte na mũbango wa gũtwaraga arutwo tabarĩra-inĩ cia thirikari makĩria cia moko na nĩguo arĩa marĩkia mathomo maya makagunĩkaga ĩmwe kwa ĩmwe na mathomo marĩa marathomera gũkũ. Na ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ wa bata mũno tondũ ciana iria igũkorwo igĩthomera gũkũ rĩrĩa tũraka thoko ta ĩno ĩ haha Kĩbingoti is a new modern market. Contractor ũrĩa ũrĩ kũu ciana iria ikinyĩtie skills cia kũhota kuoywo kuo nĩgetha meke practical nĩ twĩmatwaraga kuo nĩgetha magathomera kuo. Mũikarĩri gĩtĩ wa thukuru wa Maina wa Nicholas akiuga atĩ itanya rĩao nĩ gũthana mbeũ njĩthĩ ana nĩguo megĩre mĩeke ya mawĩra. Angĩenda koguo nĩ tũrakena mũno nĩ MCA witũ na madam wa igũrũ na thirikari nene nĩ ũndũ wa gũtũ support na program ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio na ciana nyingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na nĩ ndera ciana na icio metĩkĩre twĩtĩkĩre tu kũhũthĩra kũndũ gũkũ tondũ gũkũ twaheirwo burĩ nĩ Ngai na thirikari nĩ ĩtũnyitĩrĩire. Mwaka ũyũ nĩguo thukuru ũyũ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra namba nene ya arutwo kuma wadi-inĩ ĩno, kuona atĩ makĩria ma arutwo 100 nĩo mahĩmbĩirie kothi ici cia moko na iria thirikari ĩrathiĩ na mbere na kũihũra njeki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbingo TD akaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.